mwathani na nĩ tũĩ atĩ mahinda marĩa mothe tũtigagĩra gĩthithi kĩeha gitũ no gũthira gĩthiraga. Twakũhoya ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ mothe mwathani, nĩgetha tũgĩthengerera harĩ wendithia witũ mwene hinya wothe, tũkorwo tũrĩ andũ metĩkĩrĩkĩte kũrĩ we mwathani. Ona tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani, tuge nĩ tũrathimĩtwo nĩwe o nginya tũkarathimĩrwo ciikaro citũ. Nĩkĩo nĩ tũkweneana harĩ we o mũndũ rita rĩake Ngai, tũkĩneana mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ na ngoro citũ harĩ we mwathani, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũhingũre ngoro harĩ we mwathani, na nĩgetha ũtwĩre maũndũ marĩa ũkwenda gũtwĩra, kũrĩa ũkwenda gũtũkania, kũrĩa ũkwenda gũtũruta mwathani, twĩ moko-inĩ maku mwathani, nĩgetha wĩke ũrĩa ũkwenda na ithuĩ. Tũkĩririkana ona arĩa matakinyĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twakũhoya ũhiũhie magũrũ mao mwathani, ona arĩa maratũthikĩrĩria marĩ kũu mĩciĩ mwathani, twakũhoya nao marathime, ona arĩa matarĩ na njĩra ya gũtuona kana gũtũthikĩrĩria Ngai, nĩ moko-inĩ mega moko maku, ũmahe kĩndũ kĩngĩtherũka thĩinĩ wa ngoro ciao mwathani, nĩ tondũ wanatwarĩria mahinda maingĩ nĩ harĩ we tũrerekereirie. Tũkĩambĩrĩria na tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩrĩkĩrĩria mwathani, nĩ tuge atĩ nĩ tũkuona ũhoti waku igũrũ rĩa maũndũ mothe, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Nĩ mwega ũndũ ciothe kiugo kĩa Ngai kuma Isaya 2:3 kiuga ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo atũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake, nĩgũkorwo ũrutani wa mwathani wa Zayuni, na mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu, atĩ nĩguo akinya atĩrĩ, atĩ ona mbere matananjĩtarĩ nĩngamacokeria ũhoro, nĩkĩo makĩaragia-rĩ nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, na ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra. Mwathani arogoco. Thĩinĩ wa ibuku rĩa mahoya karatathi 2, gũciakũiria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmũimbũrage na ngoro mboreri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na ikũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake itangĩrĩka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkarũmana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maro maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe tũrĩ haha, tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge twĩ hamwe. Ithe witũ arĩ hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno, nĩkwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku na twatambũri ciũrĩte, nĩtũrũmĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio, nĩtwĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ nyamarĩku, ngaikirĩra arĩa mekaga mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno, tondũ wake tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai tũgũthaitha rĩa Mwathani twĩ hamwe, ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũu igũrũ. Ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũraihia mũciĩ itũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ngai tũrũgame, ithe witũ arogocwo, ona mũhiũ ona mũtheru, Mwathani handũ ha kũina midnight agũtongoria
rũgio nĩ kuoya rũrĩa bana merĩ na inyanya tũgakwaya kũriku ngoro-inĩ yakwa nyagĩre mwathani waya tũgũgĩti Ayo
Danieli mũrango wa 6 twambĩrĩrie kamũira thĩinĩ na 14 na nĩ page 1038 10:98. Danieli mũrango wa 6 kamũira 14 tũthiĩ tũkinyie 24. Tunyitanĩre twambĩrĩrie hau 14. Nake mũthamaki aigua ciugo icio akĩigua kĩeha mũno na agĩikara arũmĩtie wendo harĩ Danieli na akĩenda kũmũteithũra. Naguo mũthenya ũcio wothe agĩtinda erutanĩirie akĩgeria kũmũhonokia o nginya riũa rĩgĩthũa. Nao andũ acio magĩcoka makiugana rĩngĩ na mũthamaki mena ngũĩ nene, na makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, nĩ wega ũririkane atĩ ũhoro-inĩ wa mawatho ma Media na Perisia hatirĩ mũhingo ona kana watho ũrĩa ũtuĩtwo nĩ mũthamaki ũngĩhota gũcoka ũgarũrwo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩatha andũ ake, nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Na rĩrĩ, mũthamaki akĩĩra Danieli atĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Narĩo ihiga rĩgĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene ona wathani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Nake mũthamaki agĩcoka gwake mũciĩ o nyũmba ĩyo yake ya ũnene, nake akĩrara ehingĩte kũrĩa irio ona ndaigana kũreherwo inanda iria ahũthĩire kũinĩrwo nacio, na ũtukũ ũcio wothe akĩrara oretwo nĩ toro. Na rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, mũthamaki agĩũkĩra tene agĩthiĩ ahiũhĩte erekeire irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũũthi. Nake akuhĩrĩria irima-inĩ rĩu Danieli arĩ akĩanĩrĩra na mũcakayo. Nake mũthamaki akĩarĩria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, Danieli, wee ndungata ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe nĩ ahotete gũkũhonokia harĩ mĩrũũthi hihi? Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akiuga atĩrĩ, wee mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Ngai wakwa nĩarandũmĩire mũraika wake arahinga mĩrũũthi tũnua, nayo ndĩnjĩkĩte kaũndũ. Njĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ nĩnyonetwo ndĩ mũthiu maitho-inĩ make. Ningĩ mbere yaku wee mũthamaki witũ ndirĩ na ihĩtia ona rĩmwe. Nake mũthamaki aigua ũguo agĩkena acanjamũkĩte ngoro mũno, agĩcoka agĩathana atĩ Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũũthi, nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ, tondũ nĩehokete Ngai wake. Ningĩ mũthamaki agĩcoka agĩathana rĩngĩ akiuga atĩ andũ arĩa mathitangĩte Danieli manyitwo marehwo o ene, mena twana twao na atumia ao, maikio irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũũthi othe hamwe. Nayo mĩrũũthi ĩyo ĩkĩmakĩria hinya o rĩmwe, ĩkĩmahehenja ngamahĩndĩ ona matanakinya gĩtina-inĩ kĩa irima. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũ kĩa Mwathani. Thank you. Again, the choir, also Thank you.
ya Ngai na twakwĩna studio ine rwĩmbo rwa namba 58 tũrũgame ya Deida ni kiusha Satan na kwa kimata wewe tukitia ukoma why 我等你们老几多？
Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ngai tũtongorie na iga rĩa mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa 18 thutha wa ũtatũ. Mwathani twagũthaitha ĩtĩkĩra kũhe andũ aku wega waku nĩgetha momĩrĩrie magerio-inĩ ma thĩ ĩno na ma mĩĩrĩ na ma Saitani, na ũtũme makũrũmagĩrĩre wee o Ngai wiki na ngoro theru na gwĩciria ũtheru, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtana tabiake Jesu, Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, twamũtũhoeri. Ngai ũcũnamo nĩguo amagegania atĩ tũngĩhoya Ngai akĩrega tũkũigua. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ gĩtũmaĩ twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ wendaga andũ maiguane, na tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone mũtagathira, na ningĩ wĩra waku ũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mungu witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩu tũtĩraganĩke kũmwarĩria kaingĩ mathĩ, nĩtũrĩkanĩire nake tũmũrĩho endaga, ona tũngĩmwenda wothe tuona ũngĩta ũyũ. Asha, asha, tũtirona ũngĩ ũngĩtũigua Jesu. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩĩ, tũgĩmakio nĩonio nginya tũtũkerewe. Ataitu arĩa angĩ rĩmwe matũmenyaga, no Jesu ndagetĩkĩra, ũtũteithia tene. Nĩyo thara ya gatatũ, nĩ ya kũhoya Ngai tũhe wega wake, reke itũhoe twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩte watũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa wee ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mweke nĩ gwĩta worship team, nĩgetha mũke matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na marĩkia ũguo nĩ ngũria Ithe witũ, Ithe wa kũigua, nĩwe ũgũtũhoithia ũrĩa Mwathani ekũmũteithia. Rekei twĩtĩkĩre kũrũgama. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa marĩ mega mũno, ti-itherũ nĩamahotaga. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa marĩ mega mũno, ti-itherũ nĩamahotaga. Ũkĩra, ũkĩra, ũkĩra,
ithikiritie ikagutegete mugambo uria ugukorwo ukiumana kwi Mwathani. Itikira ni undu wa kwenda gwaku kuhingura mathu maku ma ngoro na ma mwiri nigetha tukorwo tugithikiriria Mwathani. Jehova munene wa ita, mahoya maria hoetwo nyumba ino kuma rucini rwa thaa ithaa riri, itikira guthii na mbere na kumaturanira. Ona maria mangi urahoywo guothe bururi-ini na maria urahoywo ira na muno makiria ni mutongoria wa bururi uyu, itikira kumaturanira mothe utuiguire tha, uiguire ngoro citu tha, uiguire mĩĩrĩ itũ tha. Mwathani tũgĩũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Januari, tũtiũĩ mweri wa ĩrĩ atĩ mweri wa ĩtatũ nĩtũgakorwo tũtekuuma kuo nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa wĩkĩte. Mwathani twagũthaitha, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkoretwo kuo hamwe na arĩa angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ, tũtingĩaga ũndũ Mwathani. Jesu mwega na mũigua tha, tũngiuga tũrekere. Na mũno makĩria mũthamaki wa bũrũri nĩ aroigire ũrĩa ũmũhĩtĩirie amũrekere, nake ũrĩa ũmũhĩtĩirie Mwathani nake nĩ amũrekera. Twagũthaitha wĩtĩkĩre ithuĩ mũno makĩria twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ithuĩ tũgwatanĩire mahoya maya, ũtũrekere kũrĩa tũkoretwo tũkĩregera nĩ ũndũ wake, ũtũrekere kũrĩa tũkoretwo tũkĩmũigĩrĩra iheni, ona ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũrekera. Rĩu gũthiĩ na mbere nĩ twagũthaitha, ĩhonia bũrũri witũ o toguo ũikarĩte ũũhonetie. Mũrimũ ũyũ Mwathani waitĩkire thĩ ng'ima, tondũ tũtingĩrwo nĩ haha kana harĩa. Jehova mũnene wa ita, nĩ ngatho nĩ kũrĩa ũtũhotanĩire, nĩ ngatho nĩ kũrĩa ũgũtũhotanĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ikarania na gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, kwĩna ndungata iria worotete nĩgetha ithuĩ tungate mũthenya wa ũmũthĩ, mahũthĩre ndeto ciaku cia wĩra, o ũmwe rita rĩake. Theria ngoro yake, thagathaga meciria make, ona thamiri ya mwĩrĩ ũtatũraga mũno, nĩgetha tũigue kuma na kuoya, twerekeria maũndũ-inĩ maku Mwathani. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ ithuĩ tũrũgamĩte haha, ti ũrĩa atĩ tũrĩ agĩrĩru wega, ti ũrĩa tũrĩ kwĩhumbĩra tũmua, ti gũthakara kana gũcomiha, ti kũhĩnja kana kũnora, no nĩ tha ciaku Mwathani. Ũgatũkinyanĩria, tũkaga kũrwara ta acio kuma thibitarĩ, ona arĩa angĩ me mĩciĩ Mwathani, nĩ tũraigua mũcara, na mũno makĩria tũgĩgũthaithaga andũ aya waheire ũũgĩ magĩthomera ũhoro wa ũndagĩtarĩ, twagũthaitha thiĩ na mbere na kũmongerera hinya, na mũno makĩria kũmagitĩra ihinda-inĩ rĩrĩ mararigitana mũrimũ ũyũ mũũru mũno. Jehova mũnene wa ita, magitĩre, meke wega. Nakuo kũrĩa mathiĩte Mwathani, tũkaigua kũmwe nĩ waga kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kwaga kũrekerwo kĩhoto kĩrĩa gĩkĩra. Twagũthaitha kũrĩa ihoto ciao ciuma, na mũno makĩria mĩcara kũrĩ thirikari itũ Mwathani mahe. He thirikari itũ mbia nĩgetha nao mamarĩhe, nao macoke gũtungatĩra andũ aku Mwathani, magĩtungatĩra andũ aku nayo na matungata ona mĩciĩ yao. Ona ithuĩ Mwathani tũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Jehova mũnene wa ita, ĩtĩkĩra gũtungata cikaro-inĩ citũ, ithuĩ hamwe na ciana citũ na ciana cia ciana ciao. Jehova mũnene wa ita, twerekeria maũndũ-inĩ maku bũrũri ũyũ Mwathani, wĩna gĩthiũrũrũko tũtaramenya ũrĩa kĩrathiĩ, na barabara citũ Mwathani ituĩkĩte kĩronda. Twathikĩrĩrio mũthenya ta harĩ ũrĩa tũratangathio mũthenya ũmwe, andũ arĩa mathirĩra bara, Ngai nĩtũkũigua kĩeha. Ona kũngĩkorwo Mwathani nĩ maathani maku marahinga marĩa warakĩra, atĩ nĩtũkeninaga na ũũgĩ witũ, ĩtĩkĩra gũtambũrũkia ithabu rĩaku rĩa athani ũgitĩri. Jehova mũnene wa ita, tũgitĩre mabarabara-inĩ, tũgitĩre matũũra-inĩ, tũgitĩre mĩciĩ-inĩ Mwathani, nĩ twagũthaitha na tũigĩrĩtie. Na kĩrĩa kĩngĩkinya kũhana ũguo, Jehova mũnene wa ita, ĩtĩkĩra gũtũrekera. Ithuĩ twĩ gũkũ na arĩa angĩ me mĩciĩ, Mwathani tũrathimanĩria ithuothe, nĩkĩo tũtambũrũkia ithabu rĩaku rĩa
twina athuri na atumia marathime bũrũri witũ twina anake na airĩtu marathime bũrũri witũ twina ciana cia ngenge Jehova mũnene wa ita cirathime maikarie mahĩnyĩrĩre bũrũri witũ twina mĩgũnda ĩrĩa tũrathimĩte nayo Mwathani mĩrathime ona twina mahiũ Mwathani onamo marathime ona wĩra wa moko maitũ ona maandĩko maku maroiga atĩ nĩ ũrĩ tũrathimana gĩtuĩke ũguo twagũrana kumagia rĩu gũthiĩ na mbere twarana hamwe na inyuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria tũgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe kuma hĩndĩ ĩrĩa Mwathani o rita rĩa kerĩ gĩkĩka gũkĩ na twahoya Mũrungu ngatho twĩtĩkĩtie nĩ gũtũgitĩra tũkĩririkanaga Mwathani mũtungatĩri witũ Jesũ mwega na mũigua-tha na nyũmba yake ona hamwe na atungatĩri arĩa angĩ marĩ bũrũri-inĩ witũ matongoretio nĩ mabishopu othe Jehova mũnene wa ita ĩtĩkĩra ona ũmarathime na ũkĩmeka ũguo ndũkage gũtũhĩtũka na twahoya tũigua-tha na twĩtĩkĩtie nĩ gũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo owe Mwathani witũ. Amen. Praise God. As you go. Quiero
Tumo-appreciate rĩngĩ. Kuna talent ĩrĩa thĩinĩ wa mũndũ atuge gũka. So more may God continue to bless you. Wakiona tũgwĩta secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere. Nĩguo Baba Oscar.
na arata anasimamia watu mzima Kakwena Basic School primary school. Basi kongoni ikumeja tumoni ni wa Oktoba kiharana manyanya Mungu ngai amurazime ukihatia luka mwadikini Frederick kama member of the family. Yana kimia kiha ana kimia yiko mekikira ile family ya mtiga ile Moses Mungai Mujula itu punya itu siapa itu hana wangu Mungai ini na wapa jamii mwanikaja kisoma waamnya kadra masaka ya na watumisi kadra bila isikei kadra sanjijo wangu ni mwitane na iwe ngomo kia masaka ya mbuzi za kenda na mwadiko Tuamulia tukula Bishop Kariuki nikule na kwa sisi ya Mungu na wanalo marato litania jambo na vile ya magia na kwa sisi sio na tulina kibiblia kimoto shuliti hala notice board ile tukundaki kuona na haya ukikoro internet na ukia notice board ile na ningenda ukile nitoyo mwenye fasiri pia kwa kama ile ya kutulia ulikwenda yake tansi itu ina mbele bayi tumrani. Oscar, jina la kujulikana shirika yetu ni Malao, jina la kujulikana hata tuiwe tukio madani ya reje au vile vitu visi kugai tuelewe ni toko wa mtu ile hapo maana mama kwa kuacha menyaga wega ndio kode ikaongea kwa kile kile kwa leo toko leo ni vitu na kwa Ariamenda kisujigei kumikona wa makoro kile nimeusoka kwa mbele Captain Faith ya kumahoa na Tony Kerukoro ina soke tukaribisha muhijire kila ikorogama kwa ya kutokulia Rugoro kwa 470 nyamega tengo kode ikawea Yeah.
mĩciĩ-inĩ, tũrĩ mawĩra-inĩ, tũrĩ mabiacara-inĩ, ona kũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ Mwathani kũhama, nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ ritũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndungata ciaku, acio moka makũrehera mũhothi wa kwĩyendera, angĩ magatumana paybill, na angĩ makarehe na njĩra ingĩ itiganĩte Mwathani. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũmaririkana ona kũmatuga na ũtugi waku wa magegania ũrĩa ũtatarĩ hĩndĩ ũthiraga Mwathani. Thengiũ Baba nĩ tondũ na wa ndungata ciaku aya marehe gĩcunjĩ gĩa 10 gatagatĩ ka indo iria ũmahete Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wao, nĩ tũkwenda kũmarathimithia harĩwe Mwathani, ona nĩ tũkwenda kũririkana ona angĩ matanahota kũrehe Mwathani, na nĩ tũĩ atĩ onao me moko-inĩ mega moko maku nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmaririkanaga ona ũkĩmekaga maũndũ mega. Ona nĩ kũrĩ arĩa marehete ngatho cia mĩthemba ĩtiganĩte nĩ tondũ nĩ ũthiĩte ũkĩmekaga maũndũ mega, ona nĩ ũthiĩte ũkĩmatugaga na njĩra itiganĩte. Twakũhoya Baba mwega, ithuothe ũtuĩke wa gũtũririkana ona gũtuĩka maũndũ mega, ona hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria tũkoiga nĩ kũritũhĩte mũno Mwathani, nĩ tũĩ atĩ nĩ tũiguaga rĩrĩa twakũhoya, ona ũgatũririkana, ona ũgatũgaĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũgai. Gĩtĩkĩre kũririkana ndungata ciaku ithuothe Mwathani tũrathime, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ witũ wa Uriosio
Thank
Twe hamwe kandi mucoki. Nituhurire Jesu witũ. Nĩtũigua thĩinĩ wa maandĩko atĩ rĩrĩa mũthamaki aathanire, Danieli arutwo irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. O mũthamaki agĩathana, thũ cia Danieli citũ irima rĩa mĩrũũthi. Kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩ ona matiakinyire irima, matatambuurĩtwo. Oh my God! Ũũ nĩguo Ngai aranjiru na thũ cia andũ arĩa marehoka Ngai. In fact, kĩrĩkanĩro kiugaga, niĩ mwanjĩhoka nĩngũrakara nĩ thũ cianyu na ndĩcitue thũ ciakwa. Ngai angĩgũtua thũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũreciria ngĩthiĩ nayo ndũma. Ngai ena hinya wa kũhingũra tũnua twa thũ citũ. Oh, unto you, wee ũrathiaga gwĩka maũndũ moru, ũgĩkagĩra andũ a Ngai ũũru, ndũkomaga ũkĩrara ũgĩthugunda, ũrĩa ũgũthũkia mĩciĩ yene, ũrĩa ũgũthũkia ciana ciene, ũrĩa ũkwananga bũrũri wa Ngai. Ngai agũtua kũhingĩra andũ ake kanua, wee ũmerio na njiarwa ciaku. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ thũ ici ciaikirio na ciana ciao na makĩriganĩra tondũ matiakinyire thĩ. Ndũkarie. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, mwĩte wengeri ndũragia ingĩhoha. Ndũgagĩte mekere, ndũkanakĩũria ingĩhoha. Wĩcirĩtie nĩ andũ a Ngai ũrathiĩ gũthũkia. Ngai nĩagũtũkumĩra tũnua twa thũ citũ. Mwathani ũkumio. Ngai nĩagũtũhonokia. Na wee nawe ũreka ũũru. Ngai areke wee na rũciaro rwaku ruthire ũũru nĩguo kwendaga andũ angĩ marũe. Mwathani ũkumio. Tũngĩthoma ibuku rĩa Joshua 10:12, kĩrĩkanĩro kiugaga Joshua rĩrĩa akinyire nĩaheneka mũno nĩ thũ, na nĩahoete Ngai amũiguĩre tha egwatĩre ũhonokio. Etire ciana cia Isiraeli akĩmeera, niĩ ndĩrera Ngai, reke riũa rĩrũgame rĩu, twambe twĩgwatĩre ũhonokio. Joshua ndaconokeire Ngai wake, arĩ na ũma Ngai wake nĩakũmwĩkĩra, tondũ ta mũndũ Joshua nĩengathire keheri-inĩ ahoe na ndoke kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩndera Ngai riũa rĩrũgame. No nĩ tondũ Joshua nĩamenyete Ngai wake, ndamarikire gũka kũmera, ndauga riũa nĩrĩrũgame. Mahinda maingĩ nĩtũcokaga ona tuga nĩtũrahoya, tondũ ũreyũria atĩrĩrĩ, ingĩmwĩra gũcoke kwage gwĩkĩka, tondũ ndũrĩ na ũma na Ngai waku. Ngai nĩatũteithie. Wĩtĩkio nĩ karũthi nĩũgucokaga. We raise our faith. Rekei tũraise faith itũ, twĩtĩkie na twanĩrĩre nĩtũrahoya na Ngai witũ nĩekaga. Mwathani akukumio. Jesu nĩ kĩhoti. Ngai wa Danieli nĩwe Ngai wa arĩa maramwĩhoka. Ngai witũ ena matigari make. Tũngĩthoma ũhoro wa Nuhu, nĩtũrona rĩrĩa Ngai andicaidire nĩakũnina rũrĩrĩ rũu, akĩra Nuhu ake thabina, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa mũndũ. Rĩrĩa kũratuĩkire korona nĩyoka, gũgĩtuĩka ithuĩ tũtirĩ na mahiga marĩa mena mabũrũri marĩa mangĩ, koguo mũrimũ wakinya gũkũ ndũgũtigia mũndũ. Twĩkuo kana tũtirĩ kuo, tondũ Ngai ena matigari make.
ndio tutoletwa mwingine mwenye wakinya ya ni babo ukoi ya rukweli ya retirement ya mtawakula ima kinyenye ndio roho kuniko na ndio watu mama na jamaa ndio kama hiyo ngenda ndio kwa polisi wa hekwaya na kile kile record wanalikuja kufikia mbele ndio kufanya Ona maria tucokeire mwathani ni tukwenda kukwira ni wega
mwathani gwĩtĩkĩre gũtũigua. Ona acio angĩ tũtikĩte mũciĩ mwathani ĩtĩkĩra kũmwoya moko-inĩ mega moko maku Ngai. Baba witũ nĩtwerekereria harĩ we nĩ tondũ nĩtũĩ atĩ we nĩwe mwene ũhoti. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩtwahoya. Naguo wega mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na gwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani ririkana na irio ici ciake kwayo icoka gũthiĩ wĩra-inĩ waku mwathani kũrĩa diocese twakũhoya ituĩke umithio ona kanitha waku gũthiĩ na mbere ũkĩaragamaga o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩtwahoya. Amen. Thank you. Paul Pahiga na Jesu mwana na mwanamke wa